Wambararaga muno na ucio ndukoragwo utumeirwo agent cia ngoma, ukoragwo ukihuthika kuma kwa ngoma direct, na no wone mundu agiguthekia wicirie mwidugo muno na mwigwataniro muno, no thini wake aroria ungikua atia utige kugacira biashara-ini iyo, utige kumukira itura riu, tondu roho wa thina ukoragwo uhana roho wa magongona ariu na riithe witu. Ni kuri andu mahotaga kunyakua utonga wa itura riothe na masaitani no hoi wa mihianano, ugakoraga mundu arenda gukorwo nowe urainamirirwo thiini wa itura rimwe, na nä må gwä tä kania naniä. Maroho maya metagwo kingly spirits nä makoragwo na andå individual, na makoragwo makienda gå thamaka thĩinĩ wa biacara-inĩ ĩmwe. Inyuĩ we agakorwo nĩwe umbrella, inyuĩ mũgakoragwo mwĩ rungu rwake. Nĩ ũgwĩtĩkania naniĩ andũ aingĩ arĩa mathomeire Artec, arĩa mathomeire ũndagĩtarĩ, arĩa mathomeire ũrũya na maũndũ maingĩ, human resource nĩ aingĩrire kategori-inĩ ĩyo, Bwana asifiwe sana. Ukoraga nigetha uheo certificate ya ku-practice ona ũhoro wa pharmacy na andũ no nginya ũkorwo wĩ umbrella-inĩ ya mũndũ. Macio nĩ maroho marĩa madominataga thĩinĩ wa thĩ ĩyothe, na nĩkĩo gĩtũmaga wone ona ũngĩthiĩ itũra ũhane ta ũragacĩra gũkĩra athuri arĩa kũrĩ itũra rĩu, anake arĩa marĩ itũra rĩu nĩ magũkagĩrĩra, ti kwenda kwao. Nĩ maroho macio makoragwo mahetwo wĩra makanyuithio atumia, makanyuithia na kĩanyinyi, makaikĩrio roho wa ũiru na makaga kũhingũka makona, makaga kũhingũka maitho, magatiga kuona maroho ma thĩna marĩa mamarigicĩirie, na andũ acio mahũthagĩra mbeca nyingĩ mũno, tondũ no ũkore o mũndũ nĩ araheo 100 kana 200 nĩgetha athiĩ akonuhe, tondũ kingly spirit ici ciĩ thĩinĩ wa matũra itiretĩkĩra kũmbaũ. Nawe wĩ mũndũ ta Isaka utumitwo nĩ Ngai, kana wathĩrĩirio ũrĩa wathĩrĩirio nĩ Ngai, ndũkanae kũinainio nĩ Abimeleku, ndũkanae kũguoyoha nĩ tondũ wa Abimeleku, tondũ wĩna hinya moko-inĩ maku, wĩna ũhotani moko-inĩ maku, tondũ ũrũmĩrĩire Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Isaka agereire ruo-inĩ, akĩgerera thĩna-inĩ nĩ tondũ wa kĩrathimo gĩa ithe. Isaka agereire kĩgeranio-inĩ kĩritũ o ta kĩrĩa ithe agereire. Tarĩu nĩ kũrĩ andũ matakenaga nĩ wĩra ũcio ũrutaga, ona arĩa mũciaranĩirwo nao nĩ magaga gũkena nĩ wĩra ũcio ũrutaga, na nĩkĩo gĩtũmaga wone tondũ matirakũnyitũkia nĩgetha makũbutithie wĩra, matirakũnyitũkia nĩgetha moke magũthũkĩrie wĩra, mendaga kwananga indo ciaku, mendaga kwananga hinya waku. Wamahe wĩra marutaga wĩra mahunyĩrĩire nĩgetha ũmathaithe, ndũkanamathaithe, ndũgathaithe mũndũ ona arĩ mũrũ wa nyũkwa kana mwarĩ wa nyũkwa kana mwarĩ wa tataguo kana mũrũ wa tataguo, ndũkanathaithe mũndũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone nĩ andũ arĩa makũhenagia,
no nĩ gũkorwo makoragwo marũgamĩte ithenya-inĩ rĩa kwenda kũnũha wĩra wa moko maku. Nĩ kũrĩ andũ merebwo igũrũ mũno spirit ya Abimeleku, na nĩ kũrĩ andũ merebwo ya ndungata nĩo mathiaga gũthikũria ithima tondũ mathwo nĩ Abimeleku. Bwana asifiwe sana. Ũguo twĩ mahoya-inĩ ma gũcommit wĩra wa moko maitũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩwe ũĩ njĩra ĩrĩa ũngĩenda gũcommit wĩra waku nayo moko-inĩ na kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Bũrũri ũyũ nĩ twarĩtie maũndũ maingĩ mũno, na mangĩ mamo ũkamona na maitho, mangĩ mamo ũkamaigua na matũ. No thiri ya kwĩhitha ruo-inĩ rwa bũrũri nĩ kwĩyohithania na kĩgongona kĩa Ngai. Na rĩrĩa weyohithania na kĩgongona kĩa Ngai na wanyitithania wĩra waku na kĩgongona kĩa Ngai, ũrũagĩrĩrwo nĩ ũthamaki wa Ngai. Wĩra waku ũgitagĩrwo nĩ wĩra nĩ kĩgongona kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo tũrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa kũneana mawĩra maitũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩ wega ũgĩe na ũũgĩ, na nĩ wega warĩrie igongona rĩaku. Ta rĩu ndũngĩũka kũhotha wĩra waku akwa wendagia cuma ũrehe cuma. Tene kwĩ hĩndĩ twekaga ũguo. Warehe cuma ndirĩ kũndũ ngũciroria kanitha, no etha mũigana wa value ya cuma icio ũrenda kũrehe. Ndũngĩrehe njuĩrĩ ĩyo wendagia. Ndĩgũtũteithia na ndĩgũteithia wĩra wa Ngai. Ĩgũgĩteithia wĩra wa Ngai atĩa? Nguo icio wendagia, niĩ ndirĩ na wĩra na nguo. Etha value ya mũigana ya nguo icio. Bwana asifiwe sana. Ũkĩohothe wĩra waku kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Tondũ nĩ ũkoraga rĩu na ikuru rĩa mbere nĩ twetĩtie andũ moke marehe wĩra wa moko mao. Ũgakoraga mũndũ arakũrehera nginya thimiti kacuku. Na no wega nĩ wĩtĩkio. No nĩ ndarorire ngĩona indo nyingĩ mũno nĩ ciatuĩkire waste nyũmba-inĩ ya Ngai. Na ti wega gũitanga. Ti wega kũnũha kana gũitanga. Angĩkorwo no wende kũrehe wĩra wa nduka yaku, ũige cukari hau, mũcere hau, mũtu hau, menya mũigana wa indo icio ũrehe ciĩ mbeca. Mbeca nĩ igũteithia kanitha wa Ngai gũkĩra cukari ũcio, gũkĩra mũtu ũcio, na nĩ ikũhũthia mũrutĩre wa wĩra. No andũ aingĩ nĩ ũndũ wa roho wa ndungata cia Abimeleku mendaga kũrehe tĩri ũtangĩgũteithia na ũtangĩteithia wĩra nĩgetha mone cia kuga cia kwaria. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ atũhũthĩirie na agatũkuhĩrĩria mũno kiugo-inĩ gĩake, tũgataũkwo na tũkagĩa na ũũgĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ njũĩ nĩ ũrutaga gĩcunjĩ gĩa 10. Na tareke ngwĩre, ti andũ othe me haha mehokekaga na icunjĩ cia 10. Ũngĩmaka mũno, mũtikinyĩtie andũ 18 gatagatĩ-inĩ ka andũ 160. Bwana asifiwe sana. Ona mũtikinyĩte 20. Wĩra ũyũ ndũkoragwo wĩhokeirwo andũ othe. Mũhĩrĩga ĩrĩa 12 ya Isiraeli ĩrĩa yaheirwo mĩgũnda
nĩ kũrĩ ingĩkenaga nĩ tondũ wa mũhĩrĩga wa Mũlawi kumwo mũgũnda, tondũ mũgũnda nĩ wongererekire makinya maigana ũna ũkĩneneha, ona nĩ mekire wega nĩ kumwo nĩgetha mũgũnda witũ wararame. Bwana asifiwe sana. No nĩ kũrĩ andũ makoragwo na mũrigo, akuithagio mũrigo agakua nginya wocio ũngĩ. Na andũ matithiaga na mbere na kũhatĩrĩrĩka, andũ mathiaga na mbere na kwarama. Mũndũ ũrĩa wakuithio mũrigo wa Ngai ndarĩ hĩndĩ ahĩnjaga ngoro, ndarĩ hĩndĩ ahĩnjaga meciria, nĩ gũthiĩ athiaga na mbere na kuongerereka na kuongerereka. Mwathani arogocwo. Kwaya gũkorwo mweri mũgima ũrũgamagio nĩ mũndũ ũmwe kana andũ erĩ kana andũ atatũ, tondũ nĩo mehokeirwo moko-inĩ mao irathimo cia kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai. Nĩ andũ anyinyi mũno, nĩ andũ anyinyi mũno. Ndũkanende kuga mbu wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. No nyende ũtũrie ngemi na rũgoco rwa Mwathani ũyũ kanua-inĩ gaku. Bwana asifiwe sana. Ũguo wĩra wa moko maitũ tũkĩũharĩrĩria ariũ na ithe witũ, ona meciria maku korwo maharĩrĩirie, ona korwo wĩ mahoya-inĩ na ũkorwo wĩ kĩrĩma-inĩ mũno, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩrathiũrũrũkwo nĩ thũ ta kĩrĩa we wonaga, ta umithio ũrĩa wonaga kĩrathiũrũrũkwo nĩ thũ mũthenya na ũtukũ. Thũ ikĩgeria gũgũtunya raiti cia thigino yaku, tondũ Saitani nĩ ehĩtĩte. Saitani arenda kũ make sure nginya ona thigino yaku nĩ ũrarĩra ũkĩmĩetha, nĩ ũraigua ruo ũkĩmĩetha. Bwana asifiwe sana. Ila nĩ tũraragia na mũtumia ũmwe wagũrire nyũmba o kambuni-inĩ ĩmwe ya ici ciendagia nyũmba, na arakorwo nĩ arĩkĩtie kũrĩha, maratathi namo, no nyũmba ndarĩ nayo. Agĩthiĩ na maratathi wabici icio, agakora wabici ĩno nĩ ĩrathamire haha. No rĩrĩa aranyitũkirie mũndũ ũmwe aramwĩra ndũkamake, thiĩ ũkome maratathi-inĩ maya, tondũ na mwerwo maũndũ nĩ maheni mũtiraigua. Ũthiĩ ware gĩtanda wega maratathi-inĩ maya, ũthiĩ ũkome. Na tondũ mateng'eraga kũrĩ ithuĩ rĩrĩa thĩna weha, na arahenagio arĩ o bũrũri wa UK. Nĩ mũirĩtu mũnyinyi mũno, erutanĩirie akarĩha mirioni ciake 3, atĩ aroka gũikara kabũrati-inĩ gake, kanyũmba-inĩ gake, tondũ matigĩtwo marĩ erĩ, we akĩona njĩra ya gũthiĩ. Rĩu akĩra brother yake, werĩkagia gĩthomo gũkũ, na nĩ tondũ ndona chance nyumagare, no nĩ tũkũgũra kanyũmba karĩa tũrĩtaga gaitũ, tondũ nĩ twakĩingatirwo nĩ anko na andũ arĩa angĩ. No wĩra wa mwana ũcio wothe ũkorĩra roho-inĩ wa kĩũnũhu, na ũrĩa wamũnyitire akĩmũnyitithania na andũ acio atĩ nĩ makaga nyũmba nĩ step brother, nĩ mũndũ wa family. Rĩu amũria ũyũ no gũtheka thekaga, kama hei kando thomu mangĩtunywo, kando thomu mangĩtunywo mbeca ciao nyumũkĩria thomu mbarĩ ya ng'ania, tondũ roho ũcio wa kĩũnũhu wĩ all over. Mũndũ o wothe nĩ gwetherwo aretherwo irima rĩa kũingĩra, nĩgetha maroho maya kingly spirit nĩ ũkorwo nĩwe ratawara.
Na nikio maandiko moigaga ũngĩgathiĩ itũũra wambe ũnyite mũndũ ũcio karau. Mũndũ karau nĩ kuuga atĩa? Mũnene wa ndaimono wa itũũra ũrĩa ũgayaga mawĩra, na nĩwe ũgayaga mawĩra manake gũthiĩ kũũragana, nĩwe ũgayaga mawĩra manake gũthiĩ gũthũkia mbembe ciene, nĩwe ũgayaga mawĩra ma kwenda kũingĩra nyũmba gwaku nĩgetha maiye. Bwana asifiwe sana. Niwe ũgayaga mawĩra ma kũnũha hinya waku na thigino yaku. Nikio maandĩko moigaga wambe wohe mũndũ ũcio karau nĩgetha ũhote gũtuĩkania wega. No ũngĩaga kuoha mũndũ ũcio karau nginya ona wĩra-inĩ waku, tondũ gũtirĩ wĩra ũtarĩ katero. Tarĩu ndũngĩũkĩra ũguo uge nĩ ũkũhingũra bengi yaku, nĩ kũrĩ rũgano rũrĩa ũkũrũmĩrĩra. Ndũngĩũkĩra ũguo uge nĩ ũkwambĩrĩria kwendia maguta, nĩ kũrĩ kacĩra karĩa ũkũrũmĩrĩra. Na ũkoraga andũ makũrĩire kũu maguta-inĩ magwetereire. Woiga nĩ ũkumagara ũthiĩ China ũkagũra indo cia thitima, ũkoraga andũ makũrĩire thitima-inĩ, ndaimono ciĩna nderu na mbuĩ, kwanja makorwo na nderu ciĩna mbuĩ nginya gũkũ na haha matũ. Ũgakoraga mũndũ ũcio akũrĩrĩire kũu, no arenda kũhihinya mũndũ ũyũ ũreyũkĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Tarĩu ũkoraga atungatĩri aingĩ ndoiga aingĩ arĩa mathiaga kũhunjia mabũrũri ma nanja, mathiaga kũhunjia metĩtwo nĩ atumia fulani, gĩkundi gĩa atumia fulani kana arũme fulani arĩa moigaga, na mangiuga nĩ ũkũgĩa nĩ ũkũgĩa, na mangiuga nĩ ũkũhotherwo nĩ ũkũhotherwo, na mangiuga ndũkũhotherwo ndũkũhotherwo, ũngĩaga kũingĩrana nao. Ithuĩ nĩ kũrema tũremaga. Amen. Na tũtikaingĩrana na inyuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ithuĩ tũtirabatara ndora cianyu. Andũ arĩa Ngai atũhete haha nĩ matũiganĩte. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ kũrĩ makatels nginya ma wĩra wa Ngai. Amen. Nĩkĩo gĩtũmaga wone aini aitũ makĩũrĩra ihiko-inĩ cia atumia akũrũ na athuri akũrũ, nĩgetha mone gacĩra ga kũingĩra mabũrũri-inĩ, nĩ kũnyitwo mĩgwate nĩ kingly spirit. Bwana asifiwe sana. Na wonaga magĩtana, ng'ania narahikirio nĩ cũcũ wĩ hau ĩ, we nĩ ũkwenda cũcũ, nĩ ũkwenda guka, na mwĩna ũira igũrũ rĩa maũndũ maya ndĩramwĩra. Gũtirĩ handũ hatarĩ na cartels. Wathiĩ mũtumba-inĩ wĩcirĩtie nĩ ũkwendia linganisha, ta ingĩ ciho cia mũthuri mũrata wa Reverend tũmwĩtaga linganisha, we ũgakora makatels makũrĩire kũu mena nginya mbuĩ cia iniũrũ cia white. Na mbuĩ ũngĩkona mũndũ nĩ aruta mbuĩ cia white haha na haha na cia matũ, ukamenya ũcio level fulani ya biashara ya araruta. Bwana asifiwe sana. Na nĩ maroho madominataga nginya matũũra-inĩ, na nĩ tũkũingĩra ũhoro wa matũũra-inĩ. Nguoni ũrĩa maroho macio maoparĩtaga, na maoparĩtaga kũrĩ mũndũ ũtangĩciria, na nĩ wa andũ arĩa nginya ona mokaga gwĩtĩrwo nyũmba ĩratahwo, nyũmba ĩratahwo nĩ thirĩ, akoiga nĩ ngũkũrĩhĩra icio thirĩ, no we ndikũneaga 100 o mweri, tondũ nĩ roho wa kũhinyĩrĩria, nĩ cartel ya gĩcagi kĩu. Nake Ngai anangaga ciana cia andũ aya, anangaga anake ao, anangaga airĩtu ao, magatuĩka kĩgĩgĩ, magatuĩka kĩgege ũguo. Ũngĩenda kũmenya mũndũ ng'ania nĩ cartel thĩinĩ wa bũrũri, thĩinĩ wa itũũra-inĩ rĩanyu, ona thĩinĩ wa biacara-inĩ iria mũraruta, rora rũciaro rwake. Ũigua makĩria ciana ciakwa itiĩrĩkaga, ciaingĩrĩire ndawa cia kũrebia,
ciaingĩrĩirio rĩu menya nĩ atĩa wĩkĩte ũtarakenia Ngai. Ti othe makoragwo ũndũ-inĩ ũcio maingĩraga maũndũ-inĩ macio. Nĩ kũrĩ maingĩraga na ũndũ wa mũtego wa Ngai, no aingĩ ao kĩndũ 75% makoragwo marĩ mahũra ma Ngai, angĩ makoragwo marĩ ũrutani-inĩ wa Ngai. Tondũ rũciũ nĩ magatiga na moige atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndanangĩtwo nĩ njohi, nĩ ndanangĩtwo nĩ ndawa cia kũrebia, nĩ ndanangĩtwo nĩ ũndũ mũna. Ũguo ona mwana ikuo premature death, kaingĩ na kaingĩ ona tũkiuga tũtikwenda, Ngai nĩ acithekagĩrĩria nĩ tondũ wa waganu ũrĩa wĩkuo, nĩ tondũ wa marakara make marĩa mei mũno. Ũguo ndũkaigue gũkomiti wĩra waku moko-inĩ ma Ngai wĩcirie nĩ ũndũ wa kawaida. Ta rĩu nĩ kũrĩ andũ marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja aingĩ na mathiĩte na njĩra ya gwetha mawĩra. Ndũkanakinye na kũu ũiganĩre, tondũ waiganĩra nĩ thĩna waku. Ndĩna ũira wa airĩtu erĩ na anake atatũ, ndĩna andũ 5. Mangĩkũhe ũira wa maũndũ marĩa monete, ũmwe anjĩrire ena mĩaka 18 thĩinĩ wa itũra rĩa bũrũri wa Dubai, nokire tarĩ ndege acuhĩrĩire, nokire na nguo iria ciĩ mwĩrĩ, na rĩrĩa arĩ na hinya rĩrĩa okire bũrũri-inĩ athire akĩgeithia mamawe. Mama yake ũrĩa kũrĩa kwa Arabu, na no ũgũcoka, na no natoka inokia kĩndũ. Akĩrigwo mama aranjũria ũguo atĩ ciana ici cia mama gwĩirio gũkũ gĩcagi cio, cio no Ngai kĩũĩ mũrango wa ndege. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, nĩwe ũgiragia andũ matonye ndege. Rĩu ũtuaga rĩu nĩ wanenehire mũno. Athire agĩkora mũndũ warĩ na nduka nene mũno. Thutha wa ciumia 2 nduka ĩyo ndĩarĩ ho. Araheire rũgano rũu, ngaigua thithi na ngaigua thĩna. Tondũ King Spirit nĩ yaigua ũiru na ĩkwanyu mũciĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ thamakaga kwanyu mũciĩ. Anjĩrire kiugo kĩritũ atĩ rĩrĩa mwarĩ wa ithe witũ ahunjagia mũrĩmo ũrĩa ũngĩ, nĩ ndamũthikagĩrĩria mũno ona ndĩ Dubai. Ona iga tũnyitĩrĩre wĩra wa Ngai, atĩ oragia tarĩ ithuĩ Ngai, ithuĩ nĩ ithuĩ Ngai, tũnyitĩrĩre wĩra wake. Aya hunjia rĩ, rĩu nĩ hĩndĩ arametha. Bwana asifiwe sana. Anjĩrire ndigũkũhitha ũndũ, niĩ ndanaria ũru mũno igũrũ rĩanyu, ndanaria ũru mũno igũrũ rĩa Bishop Rachel. Nĩguo aranjĩrire na thimũ. Kwanja hakinyaga hasadaka ngoima online. No nĩ ũrenda rĩrĩa thĩna woka gũteng'era kũrĩ Ngai ũcio, wagĩra anointing ĩrĩkũ? Nĩ anointing ĩrĩkũ ũnyitĩrĩire wa guthũkĩra? Bwana asifiwe sana. Nĩ anointing ĩrĩkũ ĩno wateng'erera? Mũndũ ateng'eraga moko-inĩ ma nyina, mũndũ ateng'eraga moko-inĩ ma ithe, mũndũ ateng'eraga moko-inĩ ma mũndũ wake akamũkaĩra. Ithuĩ ndũkuona mũtumia ũrĩa waguthũkire tũhĩĩ twake tũkĩte gũtahwo agĩthiĩ kwĩ mũndũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũrateng'era rĩrĩa gũtukire ũteithĩke atĩa? He itunda ũhandĩte kĩgongona-inĩ ũngĩtuo rĩ. He hĩndĩ ĩmwe ndathekirio nĩ mũtumia ũmwe mũno wa Kawangware, mũtumia nyendete mũno, mũrata witũ mũno. Nĩ anakorwo na hinya na akanyitĩrĩra wĩra wa Ngai, na ndanyitagĩrĩra nĩgetha onekane. O mũthenya mwa mĩthenya nĩathire gũkĩhĩtana.
na record ciake nĩ njega, ti record fake, record original, tondũ kũrĩ maigua rũgano magoka na record fake. Tiate tũticimenyaga, Ngai no atũteithĩtie. Akĩgĩa nda we, mũthuri wake nĩ abutwo wĩra, onake nĩ abutwo wĩra. Rĩu no gahakĩrĩ na ũndũ ũngĩ githĩ to gũgĩciara, matakĩbutĩtwo wa gũciara, mabutĩtwo wa kũrĩa mandĩkĩtwo. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nginya ndagĩka ya mũico magĩthiĩ kũgĩa kana, erire mũthuri wake, ndũkamake, nĩtũkwĩra bishop witũ. Ũndũ ũcio nĩ ũnjĩkĩraga hinya mũno wa wĩtĩkio. Mũthuri akĩmũria atĩ, akĩmũria tũthiaga kanitha kũ? Nĩtũtĩraga. Aca, bishop atwĩta nĩtũthiaga, nĩanatwĩra ũrĩa tũgwĩka, na ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũmwĩra ũrĩa tũgwĩka. Ndirikanaga ahũrire thimũ akĩingĩra thibitarĩ, akĩnjĩra Bishop Mwathani arogocwo, niĩ ndoka thibitarĩ na ndirĩ na mbeca cia deposit, na ndĩ haha tũrũri-inĩ, ona mwana-rĩ ndarĩ na raina, ngĩgĩtaratarĩrwo ngĩra Reverend nĩ haku, nĩwe ũraciara ũkũrũ, menya ũrĩa ũgwĩka. Na nĩ agĩcugurikĩirwo. Bwana asifiwe sana. Nyonaga nĩ ithuĩ twarĩ kĩgeranio-inĩ, tondũ thutha wa kũgĩa mwana na mwana kũruta thibitarĩ na gũtũmanĩrwo irio cia kũrĩa mĩeri ĩrĩ, harĩa irio icio ciathirĩire, mũthuri agĩtĩrwo wĩra, mũtumia agĩcoka wĩra. Bwana asifiwe sana. Na tondũ mawĩra mao nĩ mamaneanĩte moko-inĩ ma Ngai, ona mathira, ti kuga Ngai nĩ ariganĩirwo nĩo. Ngai ndariganĩirwo nĩo. Taingĩra na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 90, twambĩrĩrie harĩa kamũra-inĩ ka 15. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tũkenie matukũ maiganaine, tũkenie matukũ maiganaine, na marĩa ũtuonetie thĩna. Kwĩ hĩndĩ Ngai onagia andũ ake thĩna, Ngai akareka ũrie thĩna nĩgetha ũhote kũrũgama kĩgongona-inĩ. Daudi akiuga tũkenie matukũ maiganaine na marĩa ũtuonetie thĩna, tondũ tũtingĩtuĩka atĩrĩrĩ, tuima mbara-inĩ ya Saũlũ haha, tuoraga Goliath haha, ucoke ũreke ndũkũreka tũkorwo tũkĩenjoy State House. Daudi akĩrega. Bwana asifiwe sana. Tũtigakorwo rĩrĩ, tũkũmunya ithukĩ na ũnyite wega, twenje mĩtaro, tũhande, tũgĩthiĩ kũgetha rĩ, mbembe cikomio nĩ rũhuho rwa Ngai, kana ikomio nĩ rũhuho mũndũ. Mwathani arogocwo. Akĩrũthĩrĩria akĩra Ngai tũkenie matukũ maiganaine, ta marĩa ũtuonetie thĩna. Nĩ ithuĩ turĩirwo nĩ mbura na heho nyingĩ, tũkĩrĩma itira ici, tũgĩcimbũria. Ũguo hĩndĩ ya kũgetha rĩ, tiguo tũgũthiĩ kaburi-inĩ. Na ndũgetĩkĩre kũingĩrio kaburi na hinya o rĩrĩ mĩaka yaku yaigananĩra, wakorwo nĩ ũhandĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Daudi akĩrũthĩrĩria akĩona nĩ abatiĩ kũhoya ihoya rĩrĩ, ona ithuĩ nĩ tũbatiĩ gũkorwo na ihoya rĩrĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, atĩ tũkenie matukũ maiganaine o ta marĩa ũtuonetie thĩna.
umaringanie na miaka iyo tuonete uru. Nituonete thina tugithikuria ithima. Nituonete thina tukihanda ngano. Nituonete thina tukirima migunda itu. Tariu tanjiragia atiriri ariu na arithe witu, ni mui twi guku Kenya mwi bururi wa Amerika twiciragia murutaga wira hakuhi na Central Bank yaku kana yaku witagwo atia ndiui. No ni wonete thina muno wira-ini uyu ukarara urugamite uratengerania na mathaa nigetha uhote kuriha nyumba, uhote guthomithia mwana, na hindi iyo nani ndiraikara uguo njuthiriirie Rachel Allen kwa njoro korwo ndirigite kuruta taithi ngakwira hai ni worire muno mwaro wa ithe witu. Ni wonete thina utungata-ini uyu, ona wira-ini ucio waku ni wonete thina. Aingi anyu ni managa gukoma, ukaigua mundu arakwira nguthii mathaa 24 ngakoma rucio. Ona kuri ungitwaragia nake na thimu akajereke nyambe njuke hanini ndokira na manengo kuhurira. Uguo ni wonete thina utungata-ini uyu, wira-ini uyu. Riu ni ihinda riaku nawe uhoe Ngai umwire Mwathani, ndukareke urire minyamariko yathira, ndukareke urire mathina mathira ati nduike niguo nguonja mbeca iria ndirariaga iriwo ni wonje, nduike niguo ngurwara mbeca iria ndirathukumaga nduike ikurio ni murimu. Aca, reke ndicirie na gikeno ihinda riaku ria kuigananiria miaka riakinya. Bwana asifiwe sana. Tukenie matuko maiganaine na mario tuonetie thina, tondu Ngai akoragwo ho mathaa-ini macio tengeranagia namo. Ngai akoragwo ho wira-ini ucio urutaga ugithirite naguo ni ukuvutwo. We waga gukunda mayo merie ni ukuvutwo, ukaruta wira na stress nyingi muno, ukaruta wira na andu mena roho wa kiunuhu marenda guthika githima, ukaruta wira na njira ndito muno, urathirwo rucini na ranji na hwaini. Bwana asifiwe sana. Ukaririrwo ukarumwo, ona ni kuri mundu ungiuka hau aiye karamu ga kambuni, karamu karia mucainaga nako ona nigetha gutuike ni wiraire nigetha ufutwo wira. Mugereire ruo-ini, mugereire mathina-ini. Uguo na ithuĩ ni ihinda ria kugarurira ihoya, twire Ngai Mwathani ni uwi maruo maria tugeragira thiini wamo. Ni njui kwanyu micii kwĩ dining table mathaka, no ndũngĩririkana rĩrĩa wĩrĩgĩte gũikara dining table gwaku ũhurũke. Ni njui nĩ kũrĩ itĩ iria cia kũgucia ũguo gatambũrũkia ũguo magũrũ, no ndũngĩririkana rĩrĩa wĩrĩgĩte kũhurũka gĩtĩ-inĩ kĩu gĩaku wega. Bwana asifiwe sana. Ona ũgĩthiĩ kwara gĩtanda gĩaku ũkĩaraga ũkĩribaribaga ũgĩcũngaga, humbĩra ũguo kĩhana, nĩ ũrĩa ũtengeretio nĩ mahinda. Ũcio nĩ thĩna. No rĩu nĩ tũmenyete ũndũ ũngĩ kũgerera kiugo-inĩ kĩa Ngai, atĩ Mwathani maũndũ maya mothe nĩ ũmonete. Ngai maũndũ maya mothe nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ namo. Bwana asifiwe sana. No twagũthaitha ũtũkenie matukũ maiganaine na marĩa tuonetie thĩna. Akorwo thĩnĩkĩte mĩaka 60 ũnjikarie mĩaka ĩngĩ 60 niĩ ndie na nyue. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana ariũ na ithe witũ. Gatagati-inĩ gaka ũtengeranĩtie na mathaa na gũtengerania na kambuni ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, nĩguo rumagwo mũno ũkĩragwo ndwĩciragia nĩ andũ anyu. We tũtimenyaga kana nĩ athũngũ makũrogire, tũgwĩtagia mbeca tũkũgitĩre nyũmba ndũtũmaga, no nĩ kũmenya wamenyire ũtũmaga ikarĩo. Bwana asifiwe sana.
ugikinya mucii kwanyu iciritie ni kwamukirwo uramukirwo maroho maya makeyamba makienda kuoha nginya kirio nyitite na moko. Ngai arohora wira wa moko manyu. Ngai aromuririkana ariu na arithe witu. Ni ihinda ria kwira Ngai tukenie matuku maiganaine na mario tuonetie thina. Bwana asifiwe sana. Akorwo thukumite miaka 18 kana miaka 20 na duonete kindu, ni ihinda ria kwira Ngai ni uranyongerera miaka 20 ya gukena. Na Daudi ndetigirire. Na ni uwi uguo niguo Ngai ekire. Bwana asifiwe sana. Tondu ndugecirie kuma thaburi imwe nginya 90 ni rugendo ruhuthu. Riu haha umenye araria ciugo gikundi-ini gia kana gia thaburi, ciugo ngima ni mundu wona ena experience. Ona riu ni ugite na experience ya kiugo kia Ngai no gataukwo ni Ngai uria wendaga, ugataukwo ni kigongona kiria wi thiini wakio, ugataukwo ni maundu mothe. Bwana asifiwe sana. Ngai ni aguteithie na Ngai andeithie tugie na ihoya rimwe tagwa twigwataniro ate tukenie matuku maiganaine na mario tuonetie thina, umaringanie na miaka iyo tuonete uru. Tondu uyu niwe Ngai witu, gutiri kundu kungi tungithie ari na rithe witu, kana he handu hangi ubangite guthii. Uguo nikio turutaga magongona maitu ma kuhanda mawira maitu moko-ini ma Ngai nigetha tukira Ngai igananie matuku maya Mwathani akaririkana wi mwihokeku kigongona-ini giake, wi mwihokeku wira-ini wake, wi mwihokeku na ndutukanagia icunji cia 10, ndwaturanagia gicunji gia 10 kuiga giki ndute mwena uyu na giki ndute mwena uyu. No, urugamaga ta mundu rumeki, watu wa gutuika mutumia ngatho tuikaga mutumia ngathaki. Tondu ringi meciragia haha hena anointing ukaruta ciringi, haha hena anointing ukaruta ciringi. Ungiria mucere no urie githeri no urie nyama utukanie, ndurimenya niki kiri guthukira. Rugama na murugamo wa kigongona kiria Ngai akwihokeire. Bwana asifiwe sana. Teko guo aria kwa wale muthenya akwa ni ithaa ria cai kana ni ithaa ria kuria woe kamucere kahiu, woe gakima kahiu, na ciothe ni cia kuria na ni start. Coke woe tuboga tunyama utukanie na tuboco iguguthukira undu uria utari wona. Bwana asifiwe sana. Haya, andu aria mendete kunyua ri toya tumacani tea bag, utukanie na chocolate, utukanie na milo, utukanie na iria, utukanie na sukari. Ujira kana cai ucio no unyuike. Ona no unyue urware uthie wethwo murimu wage, utuike ni food poisoning na mundu ucio urakurogete arakuhete mathaa meri ukue na niwe wirogire. Na Bwana asifiwe sana. Ona guo wira wa Ngai no gwitiga gutukania kigongona. Amua kama ni hiyo, kama ni hii. Nigetha ukamenya hari urathie guclaim anointing yaku. Bwana asifiwe sana. Nigetha ukamenya hari urathie guclaim kiria gigiaku. Ndirikanaga hindi imwe Ngai agituruta undu ucio. Ni mutumia okite akite nyumba haha Roysambu. Nyumba by then kuu ciakire cia milioni 5-6. Agiuka na 600,000 agicigirira metha-ini, agicigaya Bishop John Githire ici, agitwira ng'ania wa ng'ania ici, tondu inyuothe muri ahunjia na muriete Bishop fulani ici, tukigairwo o mundu 100,000 no akiuga turi haha tondu turi kigongona-ini kia Ngai no tutinatinie nyongerera mutungatiri ungi ndaririkana turute 10. Ngimwira mwari tiga guthinika, ikira mbeca ciaku bahasa
twara kigongona-inĩ kimwe kĩrĩa wendete mũno. Hei, akiuga, we, inyuĩ anga mũtiendete mbeca? Ngĩmwĩra tũtiendete mbeca, twendete Ngai, na tũtiendaga mbeca cia gũtũrĩa mũtwe ithuĩ, rĩu ciaku nĩ cia gũtũgia. Ĩkĩra mbahaca, thiĩ kanitha kũrĩa ũthomaga, kana ũthiĩ kũrĩ mũtungatĩri ũrĩa wakwenjithĩirie mũthingi, ũthiĩ ũrute indo ciaku kuo. Akĩona tarĩ itherũ, ngĩma ndũkagerie gũtigwo na ndururu gũkũ, nĩ ndagũkũrana. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩyo nĩ ndirikana twathiaga na kafield, akiuga nĩkĩo mũtangiuma reba-inĩ ĩno, nĩ ũrimũ ũcio. Agĩkĩra indo, agĩthiĩ, ndiũĩ kũrĩa athire, no nĩ acokire akĩhũrĩra Reverend Rachel, akĩmwĩra niĩ ndathire kũna, no reke ngwĩre, thutha wa mĩaka 2 nyũmba yakwa nĩ ĩratahirwo na ĩrendio nĩ bengi. Kũrĩa gũtirĩ ũgitĩri, ndonire. Njarĩrĩria kwĩ Bishop Njoke anjĩra ũrĩa ngwĩka. Bwana asifiwe. Nĩ tũtingĩcindana nawe mbeca ciake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũkenie matukũ maringaine na marĩa tuonetie thĩna. Ũcio no thĩna gũka kũigĩrwo metha-inĩ. Na kwanja hĩndĩ ĩyo twarĩ na thirĩ wa iria. Acoke oke hau atĩ Bwana asifiwe sana. Na arĩ ũkuona ũmũthĩ. Biacara igĩthira. Maũndũ marĩa eteaga namo magĩthira. Nyũmba ĩgĩtahwo. Akomborete o hau arĩ na nyũmba rĩ, akomborete mũkĩra ũyũ ũngĩ. Ngai nĩ atwambararagia tũkerigwo. Ngai nĩ atũnenehagia na akagacĩrithia wĩra wa moko maitũ tũkaga gwĩtaũkwo. Tũgatukania igongona no ndũramenya kũrĩa ngũha ĩkuma. Nĩ ndĩroiga ũguo mũikare gũkũ. Thura nĩgetha ũkĩra Jehova ngenia matukũ maiganaine na marĩa ũnyonetie thĩna. Ũtungata wakwa ndĩũtungatĩte kĩgongona kĩna, Ngai akarũthĩrĩria. Gĩkĩ nĩ niĩ gĩtungataga, nĩ niĩ gĩtungataga. Ũtungata wao ũkinyĩte ha. Andũ aya manjĩta nĩ njiguaga, nĩ njiguaga. Mwathani arogocwo. Angĩ magĩikara thĩ makiuga tũtigũcoka gwĩka ũndũ mũna na marĩ sisters na brothers. Bwana asifiwe sana. Maũndũ marĩa Ngai atũmaga tũmenye na tũtaũkwo nĩ ngocaga Ngai wa igũrũ nĩmo. Ariũ na ithe witũ, rĩrĩ ti ihinda rĩa gũthaka na Ngai. Akorwo ũratongorio nĩ kiugo kĩa Ngai na wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, citikĩ na kĩgongona kĩu, ona inyuĩ nĩ muonete ũrĩa muonete na nĩ mũiguĩte ũrĩa mũiguĩte. He rwĩmbo rwainirwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ no ndirũĩ wega, njũĩ oraini ĩyo. Ũguo mũiguĩte nĩguo, noguo mwĩrĩtwo nĩguo, no nĩ kũrĩ na Ngai garũraga maũndũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ihinda ritũ rĩa kwĩra Ngai tũkenie na ũigananie matukũ marĩa tuonete ruo, marĩa tuonete thĩna, ũmaigananie na matukũ mawe ũgĩtũrĩha. Njika nĩ twanyitanĩra. Ũtũhe mathaa maigananu, matukũ maigananu, mĩaka mĩigananu, mahinda maigananu. Ndutĩte wĩra mĩaka 40, o ĩyo mĩaka 40. Na ndĩna mĩaka rĩu kĩ? Ndutĩte wĩra mĩaka 40, ũguo ndĩna mĩaka 70. Mĩaka ĩyo 70 ya mĩtandiũko rĩ, no nyende ũnyongerere ĩngĩ o tayo, ndĩage wega, nyuage wega, ngocithagie rĩtwa rĩaku. Na nĩ ũĩ mũrona ta gũtangĩhotekeka. Ona angĩ nĩ matuaga kĩhunjio mũtugo, no mũtugo tu, no kaũndũ tu ka mũtugo. Na no maroho marĩa magũtũmwo kuma kusimu. Mwathani arogocwo. Nĩ ihinda ritũ rĩa kwĩra Ngai tũkenie matukũ maiganaine na marĩa tuonetie thĩna, ũmaringanie na mĩaka ĩyo tuonete ũru.
kamũraini ga 16 gakoiga atĩa? Wĩko waku ũronwo kũrĩ ndungata ciaku, kawe wĩkĩ githĩ ndũrĩ ndungata ya Ngai, na ũkaru waku woneke kũrĩ ciana ciacio. Nginya ciana ciaku ciugage cũcũ witũ arĩ mwĩhokeku mũno, arĩ mũndũ wa Ngai mũno. Maũndũ macio magathi matambĩte kahora, ciana onacio ciaku igakena, ikoigaga cũcũ ũrotũũrio nĩ Ngai. Atĩ ona hĩndĩ yaku yakinya ya kuma thĩ ĩno wĩ cũcũ kana wĩ guka, ciana ciaku nĩ celebration. No matiroria gathuri karĩa kangĩgwĩte kana gatumia karĩa kangĩgwĩte, tondũ wĩko waku ũkuonwo nĩ ndungata ciaku Ngai, na wĩrirĩrio nĩ andũ arĩa marigicĩirie ndungata ciaku, na nĩkĩo Ngai arũagĩrĩra andũ arĩa marĩ ake, nĩkĩo Ngai ahotanagĩra andũ arĩa marĩ ake. Tarora kĩrathimo kĩa mũndũ ta Ibrahimu ona ũmũthĩ, tarora kĩrathimo gĩa Isiraeli ona ũmũthĩ. Andũ moimaga ng'ongo na ng'ongo magathiĩ bũrũri ũcio kwĩyonera magegania ma Ngai. Isiraeli no arĩe mĩhuko yanyu aikarĩte gwake nyũmba, tondũ mũndũ mũrathime. Ciana cia ciana cia ciana cia ciana ciao, cia ciana cia ciana cia cũcũ wa guka aikaraga thĩ akĩrĩ mũndũ mũrathime. Bwana asifiwe sana. Wĩko waku ũronwo kũrĩ ndungata ciaku, mawĩko maku reke monwo kũrĩ ndungata ciaku. Mwathani arogocwo. Na ũkaru waku woneke kũrĩ ciana ciacio. Ciana cia ciana ciakwa cikoigaga guka witũ rĩ arĩ mũtungatĩri. Rĩu inyuĩ mugaga atĩrĩ guka witũ rĩ nĩ ta thiaga ũgo-inĩ. Guka witũ rĩ, cũcũ witũ rĩ, niwe wathiũrũrũkagia andũ mbogo magũrũ. Cũcũ witũ rĩ niwe wangimarithagia airĩtu. Gwitũ rĩ ngũkũ ciakoragwo ciĩ nyingĩ, twarĩte ngũkũ tũgacinyira. Nyonaga ngũkũ ngethithimũkũ nĩ ngũkũ iria ciakoragwo gwitũ. Guka agĩũka kuonwo tondũ arĩ mũragũri wa ngũkũ njirũ, nĩ ũndũ wa cũcũ agĩũka kuonwo. Reke ciana citũ igarũre rwĩmbo rũrĩa ithuĩ tũraina, tondũ ithuĩ nĩ tũraina rwĩmbo rũritũ hanini harĩa cũcũ na guka ona aciari arĩa matũciarĩte. Amen. Nĩ tũranyitanĩra ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ũguo nĩ ihinda rĩa kwĩra Ngai atũkenie na mawĩko make monwo na merorerwo nĩ ndungata ciake na ciana ciacio. Kĩrathimo gũkinyĩria ciana mawaganu ma maithe, rũciaro rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana. Nakĩo kĩrathimo gĩtitarĩkaga njiarwa, gĩtitarĩkaga ariũ na ithe witũ. Kĩrathimo nĩ kĩrathimo after kĩrathimo ona ũkaigua gwĩtuĩka bamĩrĩ ĩyo rĩ guka warĩ wa biacara. Na biacara ĩkĩrĩ thakame-inĩ, tondũ rĩrĩ githĩ ndũkuona ona kaguka ona gacũkũrũ gake ona gaka karamwĩta baba kerĩ karendia mabati na gagatonga skrebo, mabati makũrũ kana meru. Bwana asifiwe sana. Tondũ kĩhumo kĩũndũ nĩ gwĩkirwo ũndũ mwega ũgĩkenia Ngai. Tarĩu tũikaraga tũgeragĩra barabara iria ciakĩtwo bũrũri wa Kenya, ithuothe tũkoiga na hĩndĩ ĩyo tũtionaga mwega. Na mũthamaki Kĩbakĩ nĩonete kũraihu, nĩ ahingũrire bũrũri kũhingũra mabarabara akire. Ũkaigua andũ makiuga atĩrĩrĩ Ngai aroririkana rũciaro rwake nĩ ũndũ wa barabara tu. No na hĩndĩ ĩyo akaga rĩ no twamũhũraga no twamũmenaga. Ũguo thĩ hana ũguo. Ũkonaga rũciaro rwake kaguka gake gacũcũ gake na maroho make makomie ũhoro, tondũ nĩ harĩ mũgambo ũrario mwega. Nĩ ahingũrire bũrũri. Alafu rĩ tareke ngwĩre twarĩo he nĩ guoya wa wathani wa Moi. No Kĩbakĩ kĩguoya kĩu gĩgĩthira
nigio kiratuma wona maundu na andu mareciria atiriri ta tungicoka hau tutingicoka. Andu ni mohigite muno. Kibaki niwe wokire na ugi uyu na akihingura njira cia maundu maingi muno na akionania atiriri ati no ucokanirie na munene umwire uguo reka ti wega. Tene hindi ya Moi ni kurathwo ngiarathirwo. Bwana asifiwe sana. Guoya ucio githira woteti. Guoya ucio githenge na munimo gwitikania nani. Democracy iri aragia horo wayo ikionekana. Bwana asifiwe sana. Riu yokigeria utunyita utuguoyo hie tutingiguoyo hatuo hithire. Utangigitua mundu muthomu ti muthomu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni Ngai. Kwi hindi kwari na kiguoya Kenya ati ndungiaririria MP ni MP kira oriiga neguo Kibaki oka akieheria kiundu kiu niwe weheririe. Bwana asifiwe sana. Kahora ugu nyumu kirora mafara ni nyonaga na njira ingi kuma kombo-ini wa gwitigira aria meiti-ini. Riu na makihuthira hinya mahuthagira hinya makimenyaga wananchi wako na nguvu. Bwana asifiwe sana. Ugu ngiariria kigongona-ini Ngai no akaririkana ruciaro rwa muthuri ucio nigetha kiugo kihinge ukaru waku woneke kuri ciana tukenie matuko maiganaine na mario tuonetie thina umaringanie na miaka iyo tuonete uru. Bwana asifiwe sana. Kuhindi andu mangiakorirwo mari tata no uguo makiaria kwanja mari arume makoyo iguru Nairobi ati mararia ndeto cia Moi ukarugo gutiringi ciaragio Kenya. Riu mundu macio ni mathirire. Bwana asifiwe sana. Ngai ni atuiguirire tha na ndugecokio kombo-ini woimire. Ndugecokia ukombo-ini woimire. Ngai witu arotuteithia ati wiko waku uronwo kuri ndungata ciaku na ukaru waku woneke kuri ciana ciacio. Ukaru wa Ngai woneke kuri ciana ciacio. Tareke ngwire ni igana mekuririkana magikora cucu wao arindite marigo maingi na ti makwendia ni ma ciana ciake. Cucu nituoka ukarutirwo marigo matatu mugakena ni marigo macio na turigu tu cucu twakorwo twiruite nginya thiini. Umuthi uyu cucu thiko ici me thoko. Amen. Makiendia marigo macio mone gia kuria na gia kunywa. Tene muinukaga mugakora cucu wanyu rugite kamukimo kamito kega ona niko watengeraga ukaria na tawe we kwanja ni waneagwo muinduri we ukaigua tucio wi mwega muno na tuirio tu na twakwa twituhehu ri ugituria rucio ri ndwarunguragirwo cio muthi uyu urunguragirwo ukarigwo ni nako ukono nducio wi mwega ukono nducio wi na thayu tivi tungithi gwa cucu itho nywe karia kamata urie kamukimo kamito kana nywe gacai gatindaga githeruka kuu na birika na gutiri mundu utanyuaga mundu wahituka hau tene na irio ciigagwo ikumbi cia mukimo ona ngimenda gukorwo hau cucu wa wagikima nigetha macone munduri ni cucu ni angiririe anjirire munduri nduguragwo nducunagwo ni arume na arume ariwo gukora magicuna maundu ni magaruruku. Bwana asifiwe sana. Ona Priscilla ni atuone acunaga mundu na gugakorwo na gikeno na thayu kwanja kurwo gikorwo cucu wanyu ndatukanite
Susu wanyu ndari mutokoyanu, ari wa gwitigira Ngai na kiugo kia Ngai. Urore refu ria muri, ona refu ria muri mugakorwo ni tha muiguirirwo ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuteithie. Ciana ciaku igukora ki? Ciana ciaku igakora ki? Ukaru waku ri gutengerania na ithaa kuu gwaku ri, ukaru ucio ni ugukinyirira tucucu na tuguka twaku. Nigetha ukinyirire ri, handa wira waku kiugo-ini kia Ngai. Ngai witu ni mwihokeku. Nigetha hinya wa Ngai witu wonekane, na nigetha utorania wa Ngai witu wonekane. Ari na rinde witu ni ihinda ria kuneana mawira maitu kigongona-ini. Ngai amamenyerere, Ngai amamenyerere. Na ni ndimenyaga nduma ici na ngwaci ici cia cucu ciakoragwo na ki. Cia riu ndika ni ndo wa kurugwo na ngasi, mimi sijuangi. Ile waheo ni wathambagia. Ona ucuru wakirugagwo gugethwo no gucuna thaburia. Ni hari ndatigetie hanini njone. Ngiguthwo ni cucu na haha kijira we mundurume ikaraga ta mundurume. Ni guthambia thaburia iyo. Negera ngania ukaigwa wiro negera kairitu ka baba wanyu munyinyi kana ka baba wanyu mukuru kana aria me hau, mucone thaburia iyo ucuru ucio na muthambie thaburia, na yaku muthagwo na makara gutiaria gastiro haya na muhu ne kahenia. Bwana asifiwe sana. Nitugukinya hau nini hari acucu ndoete thaburia ya ucuru ngenda kura nayo, cucu kinginyira na muithuri kikiro wa mugongo kani kiothe nyukagwo ni mahinde maya ni mbarera ya cucu ndikiwe. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni Ngai, Ngai witu ni ari hinya, ari na ithe witu. Tareke ngwire aige kiondo ria aige aitu aria twina miaka ino ri, wona mundu ena mitugo miega ri ni koraga ni hari hindi gutiari mihaka ya ciana kuhurwo. Wakorwo ni muthuri wa itura ugika uru ukahurwo iboko. Tuonaga muthuri ario hau, oko ni mubira guthakagira bara ukaunyita na ukamwihitha ukareka hituke. Umuthi uhutia mwana wa neiba we uitwo murogi muragani coki uthitangwo no hakanirwo woho. Tene mwana ari wa mundu wothe. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuteithie, na ithuĩ tondu Ngai ni atuhete ugi na umenyo, reke iturire kigongona-ini kia Ngai. Na tondu igongona ni nyingi, thura haria Ngai eguguthurira, no tige gutukania na ndukandukanie ni ti ukaruta haha kanini ugatwara asa tiga. Mahinda maria mundu etauko, mahinda maria mundu etauko ari na rithe witu ni utuaga matua ma kurugama. Ni matua maria nduite ma kurugama na kuruta wira wa Ngai na maundu maria Ngai anjariirie ndiri ho nguthaithe. Ithenya-ini ria guguthaitha we kendie kirima-ini ngathaithanirire wira wa Ngai na we ume wira uyu wa Ngai thutha. Bwana asifiwe sana. Na tondu tu ithenya-ini ria kurugamia mawira maitu kigongona-ini kia Ngai, mundu uria uri matu ma kuigua ni aigue, handa wira waku kigongona-ini kia Ngai. Turahanda
maundu magatuika uteithio kuri ciana citu kigongona-ini kia Ngai. Uguo maundu mothe ariũ na aarĩ a Ithe witũ na wĩra wothe tũkũruta nĩ ũkaru ũkuonekana kuri ciana citu. Bwana asifiwe sana. No tuike mundu wa gukani undu ukaigua, no tuike mundu wa kurutwo undu ukaruteka. Amen. Tureke tuingire thiini wa laini ya 17 uigwe uria kiugo kia Ngai kiroiga. Wega wa Mwathani Ngai witu urokigia iguru ritu, ugai ameni na uge ameni na capital letter. Wega wa Mwathani Ngai witu urokigia iguru ritu, wega wa Mwathani Ngai witu uroge iguru ritu, na Ngai uturuirire kuri mbara ciothe, uturuirire mbara ciothe cia mawira ma moko maitu. Wega wa Ngai uroge iguru riaku, wira wa moko maitu naguo we turumagirie, naguo wira wa moko maitu Mwathani turumagirie wira uyu. Wira wa moko maitu Ngai wa iguru turumagirie. Ita wicirie uriaga no kanyua ki, nui ni hinya wa Ngai, nui ni hinya wa Ngai, nui ni wira wa moko maku, na niguo turathaitha Ngai etikire guturumiria wira uyu. Bwana asifiwe sana. Wira wa moko maitu naguo we turumagirie. Eni wira wa moko maitu kurumia ukiurumagia. Mwathani arotuiguirira tha ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Wega wa Mwathani Ngai witũ urokigia iguru ritu, wega wa Mwathani Ngai witũ urokigia iguru riaku we muthuri uyu, we mutumia uyu, we mwanake uyu rĩrĩa ũroimagara gũthiĩ kũruta wĩra. Wega wa Ngai ũgakuigana, ndũgathiĩ kũiya, ndũgathiĩ kũnũha, ndũgathiĩ kũiya na ndũgathiĩ kũnũha. Bwana asifiwe sana. Tondũ angĩkorwo nĩ ũnũhanaga na moko maku, indo iria wĩna cio itingĩnyita moko. Angĩkorwo nĩ ũtunyanaga mbeca cia aruti a wĩra, mbeca ciaku itingĩnyita moko. Wega wa Mwathani witũ, wa Mwathani Ngai witũ urokigia iguru ritu wĩra-inĩ wa moko maitu. Wĩra-inĩ wa moko maku wega wa Ngai uroge iguru riaku, riri wa Ngai uroge iguru riaku, utugi wa Ngai uroge iguru riaku. Bwana asifiwe sana. Ndiraririkanĩrio nĩ mũtumia ũmwe, na ndiraririkanaga akĩnjĩra last year rĩrĩa twahandire wĩra wa moko maitũ kĩgongona-inĩ, maũndũ marĩa onete ndangĩhota gũtarĩria wega, ndangĩhota kũmenya wega nĩ ta atĩa. Aranjĩra niĩ ndĩ na ũira wa mawĩko ma Ngai, nĩ nyonete riri wa Ngai mbeca-inĩ ciakwa. Nĩ kũrĩ mahandaga wĩra makabutwo wĩra, tondũ wĩra ũcio wĩna kĩgongona gĩtaratwarana na Ngai. Andũ mageciragia atĩ nĩ kĩgongona kĩa Theophilus kĩna thĩna, no ũkehokerwo wĩra ũrĩa wĩna kĩrathimo kĩa Ngai. Ona wathĩnĩka hanini, nĩguo nĩ kũrĩ andũ magereire ruo-inĩ rũingĩ mũno, na andũ makĩbutwo mawĩra mũno, nginya ngĩmahũragĩra thimũ, mũtungati ndũraigua? Ngamwĩra nĩ ndĩraigua. Agakũhe rũgano, ũkamwĩra tiga kũmaka, eterera. No Ngai agakorwo nĩ agũtigithũkania na ũndũ mũũru,
Ngai agakorwo gutigithukania na mbara ciho tangihota kurwa ugakora wathirwo wira-ini kiundu gioka ona nduretekia na ni ndirakorirwo we wahanda wira waku kigongona-ini ugatigithukanio na undu ungikarehe uru miaka ya thutha na ngianyu mena wira ucio. Bwana asifiwe sana. Wega wa Mwathani Ngai witu urokigia iguru ritu. Wega wa Mwathani Ngai witu urokigia iguru ritu. Wega wa Ngai witu urokigia iguru ria wira wa moko mako. Urokigia iguru ria wira ucio rutaga. Ta anyway kuheana gutingituma uthine. Kuruta wira wa Ngai gutingituma uthine. No, kigongona ni gikwaragiriria witoro. Kigongona ni gikwaragiriria riria wina ruo, ona riria wi mukenu, ona riria uroimagara, ona riria urahunduka. Mwathani arogocwo. Ngai agekira wega no tugi mutheri miumagarire-ini yaku, mihundukire-ini yaku, ona kurira na ta kwina hinya Ngai akahuthia. Niki tondu wa kwihoka Ngai, tondu wa gukorwo wina kigongona kiria gikwaragiriria muthenya na utuku, tondu wa gukorwo wina kigongona kiria gigutetagira, tondu wa gukorwo wina muthinjiri Ngai uria wihokagira maruo maku, uria wihokagira mathina maku. Na mutikaguoyohio ni andu matume wagawe ume raini-ini. Bwana asifiwe sana. Wega wa Mwathani Ngai witu uroge iguru riaku, miumagarire-ini yaku, mihundukire-ini yaku, ona mirutire-ini yaku ya wira. Wega wa Mwathani Ngai witu ukorwo uri hamwe nawe. Saitani one hita gitindo-ini giaku ndegutoria tondu we ni watoraniirio tene mutharabai-ini. Na ndukanamakio ni andu aria mendaga kunuha, ndukanamakio ni aici ona cio itura riaku, ona cio makuhakanagirira wikwo maundu moru, ona cio makuhakanagirira ufutwo wira matikana kumakie, ona cio mendaga gukweheria giti-ini kiu uri maikarire. Ndukanae kumaka ukiruirirwo ni kigongona. Ona cio matendaga uikare itura-ini riu ndui kuu wi mugeni, ona nginya itura riria kwanyu mucii ni riruraga kuria uciaritwo. Bwana asifiwe sana. Ndukanamakio ni andu a githemba kiu, mundu urutaga ciringi yake akuhakanirire nigetha wone uru. Mbeca icio ikoragwo ciagĩirwo kĩenio thamaki-inĩ wa Ngai. Ciumaga ikaingĩrio mathibitarĩ-inĩ, kũrĩ ciana, kũrĩ mũtumia, ona kũrĩ we. No indo ciaku ũngĩcihanda kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩ ũgitĩri wonekanaga. Nĩ ũgitĩri wonekanaga. No ũgitĩri wonekana, ugitiri wonekana ari na rithe witu ukigitirwo ni Ngai ndagutigithagiria, akugitagira nginya mwisho wa mahinda. Bwana asifiwe sana. Ngai akurumirie wira wa moko maku. Na gukurumiria ni kuga atia? Akurumirie tho ciaku itikaurute moko-ini maku. Akurumirie thigino yaku ndikanangwo ni thu. Ngai akurumirie wira uyu ati thu na ciageria guka kuruta kindu hariwe citingihota, tondu Ngai ni anumiirie wira uyu.
Ngai nĩ akũrũmĩrĩrie wĩra wa moko maku. Ngai nĩ agitĩre wĩra wa moko maku. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone hĩndĩ ĩngĩ ũthiũrũrũkaga ũkerwo na we nĩtũkũrora nawe, nĩtũgũkũbuta wĩra. Ũtũrĩte ũbutĩtwo na ina mĩaka 20 kuo o ũbutagwo, waingĩrire kuo mũthenya wa mbere no ũtũire ũbutĩtwo no ndũrĩ wabutĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ngai nĩ akũrũmĩrĩrie. Tarĩu rĩ, atumia mwanahithĩra ciana cianyu irio, cianake kana cia airĩtu. Rĩngĩ mahĩtanĩtie na maithe, akerwo na ndigakuone gũkũ, ndigakuone gũkũ. Ona we ũrũgamĩte hau, ndũkonekane gũkũ, ũguo thoguo iga nĩguo. No gũgacoka hwainĩ kwagĩa nduma ũkagarũrũka mũthuri, ũkoya tũirio ũkamwĩra hau rungu wa kamũrango kau mũthuri, ũke ũikĩtie guoko, thoguo akoma. Nĩ ũgũkora tũirio gakima ke hau na tũnyeni tũrĩ hau. Mwanake kana mũirĩtu agagĩũka o ũrĩa erirwo nĩ nyina, akaruta gakima. Mũthuri ndakamenya. Ũkarũmĩrĩria mwana ũcio gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, no ũkamũrũmĩrĩria ũhoro wa kũmuonia mũciĩ despite kwatakwa nĩ ndaimono. Bwana asifiwe sana. Atumia nĩ njũĩ mwanahithĩra ciana cianyu irio cingatĩtwo nĩ maithe, kana ũkamũikagĩria kagana, thiũrie na hau we, wona twakoma rĩ, wona ũrore ndirica-inĩ itũ, wone tociario gĩa mbere ũgatua nĩ kũmũrĩka ũramũrĩka, ya kerĩ we ũingĩre ũkome thoguo toro. Ũkarigagwo nĩkĩ mũtumia ũrũrire ũguo atarenda gũkoma. Nĩ wĩetereire ũkome mwana aingĩre. Rũrũ wa mwana nĩ rũĩywo mũno nĩ mũtumia. Bwana asifiwe sana. Atumia moko marĩa metha nĩ marũmagia ũciari wao, makarumia ũciari wao. Ona wagana ũgakua na mwana waku, ona ũciari waku wakorwo wĩ mehia-inĩ ũgakua na mwana waku, ũkĩraga Ngai ũyũ no agacenjia, no agatuĩka kĩndũ kũrĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo Ngai nake atũrũmĩrie mawĩra maitũ moko-inĩ ma andũ, tondũ ithuĩ iteng'eranĩtie na wĩra wa moko maitũ. Ithuĩ iteng'eranagia na wĩra wa moko maitũ. No ithuĩ tũtingĩtigithĩria kũruta wĩra ũrĩa Ngai atũhete. Ta niĩ tarĩu na itũũra rĩu rĩa Mũnjeme ndingĩaga kũhunjia. Nĩ thĩna wao. Niĩ ndirĩ kĩũnũhu-inĩ na ndirĩ ũragani-inĩ, ndĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai ũrĩa nyendete. Kĩrĩa wĩkaga nĩ mĩhaka wĩkagĩra, ũkamenya ũyũ maũndũ marĩa ekaga nĩ ma Saitani. Itũũra maũndũ marĩa rĩrathugunda nĩ ma ndaimono. Bwana asifiwe sana. Ngai agakũhe ũũgĩ, ũkamenya mũndũ ũyũ tarĩu ndĩraiguĩrĩire tha mũno. Mũtumia na nĩ single mother, mũirĩtu wake akahika, na ahika akahikio nĩ mũndũrũme mũkĩgu. Na mũtumia agagĩkena, no ciugo iria ciroimire kanua-inĩ ka mwanake ũcio, mũtumia ũcio aranjũragia gwĩka atĩ.
Bwana asifiwe sana. Ati ni ndona nĩ niĩ mũndũrũme gũkũ waku na wa mwarĩguo. Anjĩra rĩu no thoni ũyũ ndũthiĩte mũno rĩ, nĩ ũkuĩ kana nĩ ũthiĩ na mbere? Niĩ to mwarĩguo hikĩtie, na tondũ maũndũ ti maingĩ matakĩonagwo thĩ, ũcio rĩu nĩ maũndũ me metha-inĩ. Ngai nowe gũtũhe ũgĩ na ũmenyo, tondũ ndũramenya aroiga ũguo akiuga atĩa, na arora ndaroiga nani ya njega, ndarenda kuoya nyina wa mũtumia ta nyina. Kwĩna thĩna ariũ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Era mwari akĩmwĩra nĩ ũkũmenya ũrĩa ũgwĩka nĩ haku, wĩbange. Rĩu akĩrigwo gũkũ kũrathiĩte ĩno ũcio. Akĩmwĩta ta mwarĩ amwarĩrie amwĩre kũhana na mĩario ndaigua na ng'ania ndĩna ngeni. Nĩ haku wĩbange, menya ũrĩa ũgwĩka. Matirĩ kũu, generation ĩrĩa ĩkuona ũnditũ. Bwana asifiwe sana. Rĩu mũtumia aragĩteng'era hĩa-inĩ cia kĩgongona kũhoya kĩrĩra, nake Ngai aheane kĩrĩra kĩrĩa kĩo, na aheane ũgĩ ũrĩa wa ma. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 17, nĩ tondũ kũrĩkia tũrarĩkia, ngwĩciria no twathiĩ tũgĩtaũkagwo gĩtũmi kĩega na kĩiganu, na nĩ twathoma ũndũ wa gũtũma ũhande wĩra waku kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Wega wa Mwathani Ngai witũ ũrokĩgĩa igũrũ ritũ, ugai amen. Wĩra wa moko maitũ naguo we tũrũmagĩrie, ugai amen. Ĩni wĩra wa moko maitũ kũrũmia ũkĩũrũmagie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tũrũmagĩrie wĩra ũyũ Mwathani, no ũgitagĩre. Ndũkareke roho wa kĩũnũhu wonekane wĩra-inĩ wa moko maitũ. Ndũkareke Mwathani wĩra wa moko maitũ ũnũhwo nĩ Saitani. Tũrũmĩrie wĩra ũyũ, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Wĩra ũcio ũraruta kũu ũrĩ, nĩ twĩgwatĩire matũũra. Ũkĩhanda wĩra waku kĩgongona-inĩ, nĩ kũrĩ andũ Ngai angĩhokera maũndũ manene mũno. Nĩ kũrĩ andũ Ngai angĩhokera biacara nene mũno. Nĩ kũrĩ njĩra Ngai angĩhũthia ya mwĩkĩre waku wa maũndũ, tondũ nĩ Ngai ũkũrũmĩirie. Amen. Na nĩ Ngai ũrakũrũĩrĩra maũndũ-inĩ maya. Bwana asifiwe sana. Wĩra wa moko maitũ kũrũmia ũkĩũrũmagie. Tũrũmagĩrie wĩra ũyũ Ngai, na ithuĩ tũkaũrũmia tũkwĩhokete, na tũkaũrũmia tũkwendete. Ariũ na ithe witũ, nĩ mũthenya wa Friday mweri 2 kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njathai nĩ ũkũgitĩrwo, nĩ ũkũrũmĩrio wĩra ũcio nĩ Ngai, na nĩ ũkũmenyererwo wĩra-inĩ ũcio nĩ Ngai. Na to ũguo tu, o wĩra-inĩ ũcio Ngai agũtheremie.
o wĩra-inĩ ũcio Ngai akũhotanĩre. Bwana asifiwe sana. Ndukareke Saitani onuhe wĩra wa moko maku, wĩna ha kũũhitha. Ndukareke Saitani aiye maiyo meciria-inĩ maku, mĩkĩre-inĩ yaku ya maũndũ, tondũ wĩra wa moko maku nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai, na nĩ ũkũgĩa na umithia. Andũ marĩonaga na andũ marora maka ũyũ akĩrĩ Ngai. Onawe warora maũndũ marĩa wĩkĩte ũkarigwo njĩkĩte maũndũ maya nakĩ? Ti na hinya wa mbeca, nĩ na hinya wa Ngai. Ũtungata naguo ndĩũhande kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na kĩgongona gĩtuĩke gĩa kũrũĩrĩra, gĩa kũgitĩra, gĩa kũmenyerera. Nawe ndukoime nja ya ũhoro, ndukoime nja ya ũhoro. Ũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũrũgame wega ũthingu-inĩ wa Ngai na ũtheru-inĩ wa Ngai, nĩgetha Ngai etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Mwathani witũ arogocwo mũno. Mũthenya wa mweri 2, mũthenya wa Friday, ĩno ĩroka kũhanda mawĩra maitũ kĩgongona-inĩ. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ, ndũkanditũhĩrie rũgendo rwa kũndehera maritho macio wendagia. Ndini-inĩ ũngĩtwara maritho macio nĩ mendagio, ithuĩ tũtiĩkaga mĩnara kanitha-inĩ, tũtiendagia mĩnara kanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ako nĩ ng'ombe ũrĩithagia, mĩhe value ya mbeca ĩikare o kiugo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime. Ako nĩ sturu wendagia, mĩhe value ya mbeca, sturu icio na ite icio, wĩra ũcio wothe wa moko maku ũmĩkĩre bahasha. Hũthia ũndũ ũcio. Mwathani amũrathime na amwĩke wega. Ririkana ndĩ wĩra wa moko maku, ririkana ũhũthũ wakwa, ririkana wonje wakwa, no ririkana tu ndĩ wĩra wa moko maku, na nĩwe ũnjĩhokeire kĩgongona gĩkĩ kĩa mahoya ma rũcinĩ. Reke tũrĩkanĩre na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na tũkorwo tũgĩthoma kiugo gĩaku, tũgĩthaithana hamwe na tũkĩaranĩria nawe. Jehova, eheria ngoro nditũ thĩinĩ witũ, eheria ngoro cia mũku thĩinĩ witũ, ũhande wendo ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũgũtungata. Tũtirĩ mĩhianano tũkũinamĩrĩra ithuĩ. Ngai we wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ mwagĩrĩru Ngai wa igũrũ, wĩ mũtheru. Gũtirĩ Ngai ũrĩ hinya tawe. Gũtirĩ Ngai ĩngĩ ĩiguaga tiga we. We nĩwe ũtũthikagĩrĩria na ũgatwamũkĩria twakaya. Ti therũ we wĩ Ngai. Mawaganu maitũ nĩ njũĩ nĩ makĩrĩte njano, no ndakũhoya ũndekere Ngai. Ndakũhoya ũnjiguĩrĩre tha Mwathani. Ndũgamĩte ithenya-inĩ rĩakwa, na ngarũgama ithenya-inĩ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngetigithũkania na waganu wa mĩthemba yothe, ngetigithũkania na ũru wa mĩthemba yothe, nĩgetha ndutwo na thomithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ndiretĩkia wĩ Ngai ũhotanaga, ngetĩkia wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, ngetĩkia wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, ngetĩkia wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũhotani. Rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩrohotana igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩ ũtũhotanĩire igũrũ rĩa ũgitĩri. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa ũgitĩri waku. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, araika Ngai nĩ tondũ wa ũgitĩri ũrĩa Jesũ tũgitĩrĩte. Nĩ thengiũ nĩ
tondu wa kungitira, ni thengio ni tondu wa kuhotanira, ritwa riaku rirotugira muno. Wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarũrũkaga, na wi Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, wi ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ, na arĩa arũaru ndaria kũhona ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa Jesu kĩgongona gĩtheru, ndeiga moko-inĩ maku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa presence ya Roho waku mũtheru, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi waku rũcinĩ rũrũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa ngoro ciao itũkũyanĩte, ndaria kĩrathimo nĩ tondũ wa arĩa mena maruo ngoro-inĩ ciao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa mararigwo ũrĩa megwĩka na njĩra ĩrĩa mekũgerera. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ngoro iria ithinĩkanĩtio, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ngoro iria ciĩrirĩirie kũrũgama wega no itihotaga nĩ tondũ wa matũkũya ma mũciĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ, we ũrũgamagia ngoro ciaku, we ũheanaga gĩkeno kĩa anointing, we ũrekagĩrĩria hinya na ũhoti igũrũ rĩa ũtungata waku. Ona rĩrĩa andũ me ruo-inĩ makambararia rĩtwa rĩaku, ona rĩrĩa andũ me kĩgeranio-inĩ kĩritũ makambararia rĩtwa rĩaku. Jesu mũthamaki wa thamaki nĩ ndagũtĩĩa, ndahoya ũthambie na ũtherie rũcinĩ rũrũ. Theria kĩgongona gĩkĩ Ngai wa igũrũ, theria thuri aya Mwathani na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, maiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Twakũhoya tũiguĩrĩre tha Ngai, twakũhoya twĩtĩkĩrie tu, tũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũrĩithi mwega, ũtũrĩithĩrie ho na ũtũrutĩre ho, ũtũthomithĩrie ho, wega waku ũtũigane. Jehova Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe, njetereire gũkuona ũgĩtũhotanĩra tu mũthenya wa ũmũthĩ, no ũgĩtũhe irio citũ cia gũtũigana mũthenya wa ũmũthĩ. Watwarĩirie thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka atĩ irio citũ cia gũtũigana nĩ kiugo gĩaku kĩrĩa kĩrĩtũtongoragia mũthenya na ũtukũ. Ũtũheage irio citũ cia gũtũigana. Andũ manerirĩria kũheo irio cia thĩ cia kũmaigana, andũ manerirĩria kũheo mĩgate ona ndengũ na indo iria ingĩ, no tondũ we wĩ Ngai, ithuĩ twerirĩria irio citũ cia gũtũigana kiugo gĩaku kĩa o mũthenya, tondũ nĩwe werire Saitani kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo, atĩ to mũgate wiki ũtũragia mũndũ muoyo. Jesu mũthamaki wa thamaki, twerirĩria mũgate ũyũ wa kiugo gĩaku nĩgetha ũndũrie muoyo. Ndawĩrirĩria mũno mũgate ũyũ, nderirĩria mũgate ũyũ ũkinyĩrĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩgetha ũmatũrie muoyo. Arĩa hotomu Ngai mahotomore, arĩa ahinyĩrĩrĩku Ngai mahatũre, arĩa hinyaru Ngai mekĩre hinya, arĩa matarĩ thayũ heana thayũ, kũrĩa gũtarĩ gĩkeno heana gĩkeno, kũrĩa kũrĩ na ruo thengia ruo. Jesu kĩgongona gĩtheru, we nĩwe ũtũmaga andũ manyitane, we nĩwe ũtũmaga andũ maiguanagĩre tha. Teithia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, andũ aya matũre manyitanĩrĩire mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara cianyu, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra manyu. Kĩndũ kĩu kĩnyinyi kĩna mũndũ ũyũ mũthingu wa Ngai kĩrotuĩka kĩguni ũtũũro-inĩ waku, kĩrotuĩka ũteithio wĩra-inĩ wa Ngai. Maandĩko maroiga kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩ kĩguni maitho-inĩ ma Ngai. Jesu mũthamaki wa thamaki, we Ngai mwene hinya, Ngai mwene ũhoti, ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rathima wĩra wa moko ma andũ aya, rathima biacara cia andũ aya, rathima mawĩra mao makiumagana na makĩhũndũka, magitagĩre mũrĩithi mwega. Aya nĩ monanĩtie wendo kĩgongona-inĩ gĩaku, ndũkanariganĩrwo nĩo Jehova, ndũkae kũriganĩrwo nĩ athuri aya, nĩ tondũ nĩ monanĩtie wathĩki na magatuĩka a gwathĩka. Ndũkanariganĩrwo nĩ atumia aya, tondũ nĩ monanĩtie wathĩki na magatuĩka a gwathĩka. Anake na airĩtu nĩ monanĩtie wathĩki na magatuĩka a gwathĩka. Ciana cia ngenge no iragwathĩkĩra, no irakũgoca na nĩ irakũinĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, wĩ Ngai ũthamakaga thĩ ĩno yothe na agathamaka matu-inĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya,
wega anake na iretu na ciana nyinyi ndaria kirathimo iguru riao mawira maria marutaga na moko mao angi maikagia mioyo yao gwatini nigetha mone gya kuria angi marutaga wira kundu mamenekete muno kundu matathikagiririo na mataiguagwo angi marutaga wira kundu kwina mitino mingi angi marutaga wira kundu mareririo mataburo maitwo thakame na maharaganio no wanarugama no kamaruirira wanarugama no gekira ruirigo Jesu kigongona githeru wanarugama no karugama nao wana mairigira wana mahitha angi Ngai kigongona kia mana ruta wira kundu mathinikanitio ngoro na meciria angi mana tunywa indo ciao no ni ngukena Ngai ni tondu wa ihinda riri Ngai wakwa mwathani wakwa ni ukumaririkana ni ukureka thigino yao ndikae kuhurunjuka ni ukureka utonga wa andu aya ndukae kuhurunjuka lathima kiria kiroka moko-ini maitu gituike gia guguteithia na gukugocithia lathima kiria kiroka moko-ini maya makwa ndukanareke Ngai wakwa mwathani wakwa kijehure mwena wa mutho kana mwena wa urio nigetha ndurie wega no tugi waku athuria na atumia na anake na iretu ni makwiririirie na ni makwendete muno muriithi mwega kiria gioka moko-ini mao mwathani ni mehokekaga na maciaro ma mbere mweri uyu tukiruta maciaro ma mbere ni kuri aria mehokekete ndukae kuriganirwo nio mwathani ni kuri aria maiguite mugambo waku na makawathikira Ngai ndukae kuriganirwo nio na ni mehokekaga na icunje cia 10 mwathani ni mehokekaga na love offering Jehova Ngai kigongona kia matuini ndukae kuriganirwo nio thigino eno yao mahandaga kigongona-ini iri maciaro ma mbere iri magongona ma mithemba yothe ndukareke Ngai kigongona kiama thigino eno etuike ya kurira thi ndukareke minoga ya andu etuike ya kurira thi ruo rwao ni ruwi miumagarira-ini yao na mihundukire-ini yao ni umiui minoga yao ni umiui kuria marutaga wira ni ukui na niwe mahandite kuo reke marugame wega utugi-ini waku na kiugo-ini giaku mariririe thamaki waku na kiria kirionekaga muthamaki wa thamaki thutha wa minoga na kuruta wira na moko mao Jehova aria mehokeka na maruto kamarathimaga aria mehokeka na maciaro ma mbere okamaраthima aria mehokeka na first fruit okamaраthima aria mehokeka na sacrifices okamaраthima aria mehokeka na icunje cia 10 okamaраthima aria mehokeka na love offering okamaраthima Jehova ni tondu wi Ngai ayothe ni meririirie kurathimwo niwe ndameteria kirathimo kia financial breakthrough ndameteria kirathimo na utugi waku ndetikia aria mahandite kigongona-ini giki matekwehoka mwena wa mutho kana wa urio matekuhingicwo meciria Ngai wakwa mwathani wakwa ni ukumarathima aria Ngai kigongona kia mamehokekaga na indo ciao thimu-ini ici na paybill number-ini na account number-ini matekwehoka mwena wa urio kana wa mutho aya ni ukumambararia na ni ukumaririkana ni ukumatoria wega-ini waku ni ukumatoria kiugo-ini giaku ni thank you ni tondu wa kigongona giki gia Theophilus Church niwe wirutagira wira ithuĩ tutingigwethera indo ciaku niwe weyethagira indo ciaku we niwe wiyethagira indo ciaku ndingikuhangira Ngai we niwe wihangagira Ngai wakwa mwathani wakwa ndiri migunda ingigwethera ndiri manyumba ingigwethera we niwe wiyethagira iguru ria witikio rio handite thiini wa ngoro-ini ino yakwa we niwe uhangagira wira waku we niwe uhangagira kurio gwakirwo igongona we niwe wihangagira niwe wirutagira wira muthigari mwega ni uniform aheagwo Ngai ni tondu ni njitikitio guo ritwa riaku rirotugira handa witikio thiini witu handa utugi waku thiini witu muriithi mwega Ngai kigongona kia matuini ni njetereire kuona ukihotana ni njetereire kuona ukihotanira tondu we niwe wihangagira we niwe wiyethagira indo ciaku we niwe wirutagira wira we niwe Ngai uria nyendete niwe Ngai uria ngutura nyambararitie ni tondu ni wirutĩire wira ngoro-ini cia thuri aya na atumia ngoro-ini cia anake na iretu na ciana nyinyi ni wirutĩire wira Ngai wa iguru ni wirutĩire wira muthamaki wa thamaki ni wirutĩire wira Ngai wakwa ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha wega no tugi waku reke unjigane kiugo giaku reke kindongorie maundu mothe mahotekekaga ni tondu waku Jesu kigongona kiama na tondu ni uri hinya no hoti wigocithie Ngai
wionanie mwathani ikira hinya ngoro-ini cia andu aku nigetha matoranie uru wothe uria manathiririo ndukana manyite na ndukana makinyirire thiini wa ritwa ria Jesu ndameteria ruirigo rwega andu aya ndameteria ruirigo rwega rwa mwaki wa roho mutheru ndameteria torania mwega uria umaga guoko-ini gwaku kuorio guoko gwaku kuomotho kuri maundu maria kunyitite guoko gwaku kuorio kuri maundu maria kunyitite Jehova thiini wa ibuku ria thimo na tondu wi Ngai maundu maria guoko gwaku kuorio kunyitite nimo ndathiriria iguru ria andu aya mwathani ngumo na gitio no tonga munene ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha ritwa riaku rirogocwo wi Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga wi Ngai uikarire giti gia tha wi Ngai uikarire giti gia uthingu na gia utheru wi Ngai utacenjagia na utagarurukaga ndigucenjia kioneki gia Theophilus ndigucenjia mwikire wa maundu wa Theophilus kioneki niwe Ngai kigongona kia matu-ini hitho ciothe ni ciaku muriithi mwega ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rirogocwo ritwa riaku ni itheru na ni riri hinya wiro ni waku Ngai wirutire na wigocithie naguo mbara ciaguo ni uciui mibango miuru ngikorwo kibangirwo ni umiui wega ngikorwo wiro uyu kibangirwo ni ui ndakwambararia muno Ngai wakwa mwathani wakwa na ndakwinyihiria muno ni wega ni tondu wa andu aria manyararaga wira waku ni wega ni tondu wa andu aria manyararaga ndungata ciaku tutingiona ihinda ria kuhoya tungiaga andu a gutunyururia tungiaga andu a gutuorota tungiaga andu a gutukararia tutingiona ihinda ria kurugama wega no ni ngugutia we mwathani we muriithi mwene thayu we muriithi mwene gikeno we wambararagia maundu mothe we wonanagia uhotani na hinya waku ritwa riaku rirotugira ndahitha ndungata ici ciaku ngikwira maririkane tu maruwirire tu mahithe tu mwathani aria arwaru mahonie aria mari mathibitari-ini ndaria kuhona aria moinekangite mahindi ndaria mahindi maya kunyitana aria marwarite na matireigua me ICU ndameteria mihomo ya wega wa matu-ini nigetha meigue na marahuke ringi aya marwarite mirimu ya uguruki mararaga makibogotha utuku ndaregana na daimono cia uguruki ndaregana na daimono ya kubogotha thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru ndaregana na mahinya mothe maku makusimu maria maikiria andu a Ngai nigetha marware makue Saitani wendaga andu marware makue na andu mariaga ndagutigithukania na andu a Ngai aria marwarite na magakoma mathibitari-ini aria marwarite na magakorwo me micii-ini haha hatire kindu kiwionera mirimu yothe ya kuma kusimu ndamicokia kusimu thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga wi Ngai uikarire giti gia tha wi Ngai uikarire giti gia utugi wi Ngai uikarire giti kia uhotani ritwa riaku rirotugira muno ni uri hinya no hoti mwathani wigocithie ndukanareke njikarire giti giki hunjie na muku hunjie na rumenake hunjie kiugo giaku uria gitarie no ria kihana ona riria ndi mwaki-ini hotithagia kuhunjia kiugo giaku uria kihana ndukanareke ndiuririe kana ndiorotere tondu ucio ti wira wakwa ona riria ndi thina-ini munene humbaga riri waku heaga gikeno kia uhonokio heaga gikeno kia anointing thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru ndeiga moko-ini maku ngikwira turathime twi ngwataniro ithu aria turi thiini wa bururi wa Kenya ona aria mari thiini wa mabururi ma nanja aria othe turanyitanira nao mari mwena wa Facebook aria mari mwena wa YouTube ona aria mari mwena wa Theophilus TV othe ndamahitha thakame-ini theru ya gaturume ndameteria gwitikirika ndamatigithukania na maroho ma rejection ndamatigithukania na mibango yothe ya daimono ndamatigithukania na mikosi yothe ya Saitani ndamathiriria kirathimo na munyaka wa iguru na kirathimo kia iguru ritwa ria Ngai witu rirotugira ritwa ria Ngai witu rironeneha twi hariwe mwathani tukiambiriria urutani uyu thiini wa ibuku ria Jeremia ithuĩ tutire na ugi tutire
tutire na umenyo na tutire na utauku na tondu no watutigeire muteithia roho wa Ngai etikira gutuika mwarimu witu witikire gutuhuthiria mabuku maya witikire gutuhuthiria kiugo giki witikire gutuhuthiria muthomere witikire gutuhuthiria mutaukire wa kiugo ona munyitire wa maandiko ma Ngai na tondu kiugo giki ni kia Ngai na ni kinene ta Ngai ritwa riaku rirotugira tuheage ugi no menyo no tauku nigetha muriithi mwega twagage kuhiuha na twagage kuhora ni kabo hiuhe Ngai wakwa mwathani wakwa ni kabo hore na tondu ni uritha na ni uri hinya wigocithie wionanie Ngai kigongona kia matuini tuiguirire tha na ni wega-ini no tugine wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe o haria mundu ari tuge amen amen amen. Kaigera mutego-ini igate muoyo wayo Gerajera ndukae gutwarwo ta mutumu mutari na maitho kana tari gutahwo taitwo niatumwo amaeni ndukana rumirire ta ndegwa ndirumagirira muthinji na ndioi niyo yathie guthinjwo na runyuyume muoyo muthenya wa umuthi mundu angiura kana garuruke ndikiurio thakame ya mundu ucio witete na uturika muthenya na utuku ndinogaga ngimuthaitha ngiitaga maithori ngimwira ciugo cia kumuguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha ndatiria ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa gatũ
ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwambũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake, gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio, makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani, magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babuloni magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno, akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo, magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩ
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Johana wa mbere inya muraini wa 12 ikauga atiriri gutire mundu uri ona Ngai twatura twendaine Ngai ni aturaga thiini witu onaguo wendo wake ugagikinyanira thiini witu na nikio riu kanitha wa Theophilus Church Njathaini tutongoretio ni Archbishop John Githiri turagwetera igongona ria Valentine kuri atumia na athuri a ndigwa neo single fathers, widows kana widowers tariki 14 mweri wa keri mwaka wa 2025. Mwathani Jesu akumio Ngai twanenehe mweri 14 nitwamwitira igongona ria single mothers na windows na widowers muthenya ucio tukiheo ihwa ni Archbishop witu uria turunguitie ni tondu muthenya ucio ni arenda tukene tuyonagira angi magikena no ithue twina mundu gatukenia ariwe Archbishop witu ni tukaheo ihwa ria wendo. Amen. Hau ha wendo ni mungiahura ruhiro ego na igwe. Muthenya ucio ni kwamura ni gutwamurira twamurite atukenie tutire twaheo ihwa no muthenya ucio ni tukaheo ihwa nigetha na ithuĩ tutue ria wendo. Koguo singles na windows na widowers na aria mangienda mundu no tukahoerwo nigetha muthenya ucio tukagia tugakorwo twina gikeno tukenanire na aria makenaga. Murathimwo muno mugiuka. Maritwa ni Esther Muthoni ngahonoka na ngenda Ngai muno ngakena ni tondu wa kigongona kiria ndi ngimwitira igongona mweri 14 mweri wa 2 ria Valentine. Ithuĩ ni tugite na muthuri na ni tuhikite to ni tuguritwo ni Archbishop John Githiri na atumia aria angi makiheo ihwa ni athuri ao ona ithuĩ twina muthuri wa gugatuhe ihwa tugakenera undu ucio na tukagocera Ngai undu ucio. Thaingi athuri aria mena atumia makenaga atumia acio makeheo ihwa ni makenaga na makona na ithuĩ ta tutari kiene no twina kiene twina muthuri wa magegania twina muthuri wa bata uturutite kiugo agakinya nginya handu angirutira nigetha atuhe ihwa ona ithuĩ tukene uria mukenaga na ithuĩ muthenya ucio niguo tugakena. Amen. Amen. Twamwitira inyuothe nginya couples mugoka kwionera ni tumwiroreire ihinda inene na inyuĩ mugoka mutwirorere. Amen. Amen. Amaretwa njitagwo Grace wa Ngai mutumia muhonoku murekere mehia make ni Ngai. Nguga Bishop witũ abarikiwe, tumbarikishe. Abarikiwe. Amen. Abarikiwe. Abarikiwe. Abarikiwe sana. Ngai twagocwo, Ngai nĩ mwĩhokeku. Kanitha-inĩ nĩ kũrĩ gĩkeno. Tondu aria matwaragwo na kuria kwi andu makuagwo we mutiwe ugatwarwo guo gakenio no rĩngĩ ũgũkenio nĩ mũthuri wene nĩguo ithe tiguo kai kimuragikira ona mutumia uko ni ukenegio ni muthuri ũngĩ na utiga from today tondu ni muona kanitha-inĩ waikara na uthingu no theru no huona wa guguke ithuĩ tukionete Bishop witũ Ngai akũrathime na gwĩke wega. Amaretwa njĩtagwo Grace wa Mbui ni turamwĩta mweri 14 mweri wa 2 atumia ndigwa single mothers ni tugoka tunyitanire na Bishop witũ agituhe kiheo niguo tuge mwihoko wa guthi na mbere ni tunyararagwo tukonwo ta turi ekuirwo tungirugama na muthuri wene onagwo no kumwenda uramwenda o Ngai ni agutuhe hinya tumiririe na tuhote guthie na rugendo. Amen. Tutikoretwo turi atumia ndigwa Ngai atoe tutikoretwo tukwirirwo Ngai atoe tutikoretwo twi single mother Ngai atoe koguo tutire kiriga he Ngai anike aturehete kigongona-ini Bishop agatunyitirira agatuhe mwihoko wa guthi na mbere Ngai amurathime. Titago Daniel Gathu ndi muhonoku ndi single father nigukena ngimwitira Valentine mweri 14 twitiirwo ni Archbishop John Githiri mwe karibu inyuothe single father single mothers na atumia ndigwa Ngai amurathime. Amen. Ni ugoka tunyitanire tuhoe hamwe na twitikie ati Ngai ni atwendete ithuothe we munyiti ogeni